Tuombe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we wĩ Ngai mahinda mothe, na ithuĩ twĩ ciana ciaku mahinda mothe, na ndũrĩ hĩndĩ ũtigaga gũtwarĩria na ũgatwĩra maũndũ manene ma ngoro yaku, ũgatũhithũragĩria ngoro yaku Mwathani, tũmenye ũrĩa wendaga na twamenya tũgeka, watũkania tũgakanĩka, ũgatigwo ũkĩaria ũhoro witũ na ũira witũ ta ũrĩa waririe ũhoro wa Ayubu. Ngai nĩ twagũthaitha mũno, tondũ ciugo ciaku gũtirĩ na kĩmwe gĩa gũitanga, ciumaga ta mũguĩ worotithĩtio harĩa ũgũthiĩ gũtheca, nĩgetha ũrage kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, ũkĩhonokia kĩrĩa kĩo. Mwathani twagũthaitha mũno, ũtũteithie kũririkana atĩ ũtũhete ũtũũro wa magegania gũkũ thĩ, ũgatũhe hinya wa gwathaga maroho na gũkũmaga ndaimono na kũhonanagia mĩrimũ. Ngai ithe witũ, nĩ tũĩ kĩrĩa gĩtũrĩaga nĩ nganja, no we nĩ warĩtie ũtekũhitha, tondũ maciaro ma aciarĩtwo mbere no matũrũmagĩrĩra Ngai, no Jesu Kristo nĩ wokire toguo watũririkania na ndungata yaku, nĩgetha tũtuĩkithanio na maũndũ marĩa mothe matarĩ mega ma kwaga gwĩtĩkia na kũgĩa nganja na kwaga kũhũthĩra kĩhoto gitũ na gĩtĩo gitũ kĩrĩa ũtũhete wega. Mwathani nĩ twagũthaitha rĩu tũgĩcoka njĩra-inĩ yaku, ũtũteithie mũno, tondũ kwĩna maũndũ mamwe tũĩ maratũgia na mamwe nĩ wathiĩ ũkĩhutagia, mangĩ Mwathani tũtiũĩ no me mbere itũ, cikaro-inĩ citũ, mawĩra-inĩ maitũ, mĩĩrĩ-inĩ itũ, mĩhang'o-inĩ itũ. Twagũthaitha rĩu twarĩkia kũmenya njĩra ya kũmatoria, Mwathani ũtũteithie mũno, tũtũũre na twĩkage maũndũ ma etĩkia arĩa maugaga na mageterera ciĩko ciĩkĩke, tondũ we wĩ Ngai wĩkaga. Nĩkĩo Jesu Kristo na watwĩrire na ũndũ wa arutwo aku atĩ rĩrĩa rĩothe tũrĩikaraga thĩinĩ waku na kiugo gĩaku ta kĩu twaigua gĩikare thĩinĩ witũ, tũrĩhoyaga ũndũ wothe ũrĩa tũkwenda na nĩ ũrĩtũheaga. Mwathani twahoya ũtũteithie gũkindĩria wĩtĩkio-inĩ ũcio, nĩgetha tũtuĩke kĩonereria kĩega kũrĩ arĩa matarĩ marakũmenya, moke kũrĩ Ngai witũ ũrĩa ũtũhete hinya o ta ũrĩa ahete mũrũwe. Werire Petro atĩ twatũũra thĩinĩ waku nĩ tũgeka maũndũ manene ona gũkĩra marĩa onete na maitho. Mwathani ũka twagũthaitha, na nĩ wega nĩ gũtwamũra ithuĩ tũrĩa St. Andrews. Mwathani wathiĩ ũgĩtũgũragĩria maũndũ manene mũno Ngai ithe witũ ma kĩroho na ma mũtũũrĩre wa gũkũ thĩ kũrĩa tũikaraga, tũtanoka kũu gwaku igũrũ tondũ no tũrĩgĩũka. Nĩ wega Ngai, nĩ twamũkĩra ũrutani ũcio wothe, na twauga ũgũkĩte wĩ witũ o mũndũ, tũteithie tũthiĩ tũkaũrutithie wĩra kwĩ marĩa megũka na marĩa tũĩ Mwathani, tũkama address na mũgambo, tondũ nĩguo watwĩra atĩ no mũhaka tũrute mũgambo umĩte ngoro-inĩ ĩtĩkĩtie, nĩgetha maũndũ macio tũkũnyita ta irĩ irĩma Ngai magatweheragĩra. Tiga gũtũconora Mwathani, ndũrĩ waconorithia ũrĩa ũkwĩhokete mathĩna-inĩ. Ona rĩu Mwathani ũka nĩ twagũthaitha, ndungata ĩno yaku nĩ ũndũ wa wathĩki wayo Mwathani, kuma o parish yake na mũciĩ wake na comfort ĩrĩa Mwathani makoragwo nayo, kamateithia kwambata gũkũ Ngai ithe witũ, nĩgetha moka matũtungatĩre. Twahoya kĩrathimo igũrũ rĩake na nyũmba yake, twahoya kĩrathimo parish-inĩ yake, ona mawĩra-inĩ marĩa marutaga ma gwĩtungatĩra gũkũ thĩ. Ũmatheremie Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ meka. Twahoya ũguo na twetĩkia nĩ waigua, nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Mwathani witũ na maũndũ marĩa mekuo mĩarahũko ĩno, makĩria ũhoro ũcio wa macakaya na maũndũ mangĩ megũtũma andũ magomane. Mwathani ndũkareke tũriganĩrwo twĩrĩa o harĩa tũrĩkorwo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai mũriũ ona rĩa Ngai roho mũtheru. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ũyũ na mũmwendete, onake mũrũ wake Yesu Kristo Mwathani witũ. Kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe, kĩa mũriũ Jesũ na kĩa roho mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na kĩgĩe na arĩa othe mwĩtainwo nao kuma rĩu o nginyagia tene na tene. Amen.
Mwathani ni anjereire irathimo nyingi ndihokaga kiugo giake moyo wakwa wothe. Rekei andu akwa tugithie tukende na tugatungatire mwathani ucio tuli etikia. Thank you muhunjia witu githe ndaruta wira wa Ngai wega. Kai tumuhurire ruhio nake. Thank you so much.